Itura ria Bondeni kaunti ya Naikuru ni kumwe gwa kuria abitha borithi matabanĩtie birigiceni ya kunyita macini cia gũthaka marĩ iria marauga cigĩte na wongerereku mũnene ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 mĩhĩtũku. Macini 53 nĩ cicinĩtwo. Mũnini wa County Commissioner gĩcigo-inĩ kĩa Naikuru ya irathĩro Eric Wanyonyi akiuga ciana nĩ irorĩra ciothi-inĩ ici amu cikinyĩte nginya ha kũiya nĩguo cione mbeca cia gũtha. Macini ici nĩ ikoretwo ikĩhũthĩrwo nĩ ciana nini mũno makĩria, ũgekoraga ona nĩ marathiĩ kũiya nĩgetha mone mbeca cia gũka gwĩka gambling na gũgakorwo ũgitĩri ũgĩthiĩ thĩ mũno. Borithi marauga gũcokereria kwa mĩthako ĩno ihinda-inĩ rĩa thigũkũ nĩ ũgwati mũnene harĩ ũgitĩri. Ithuĩ ta security team nĩ twĩharĩirie gũkambĩrĩriana na mũndũ o wothe wĩna itanya rĩa gũka kũnina kana kweheria ũgitĩri thĩinĩ wa Nakuru East. Mwaka wa 2018 Minister wa ũgitĩri Fred Matiang'i nĩ athire macini ici cihũranwo nacio kaimana na borithi makĩamba birigiceni kũrĩa biacara ĩno ĩremereirie. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kenyugo Mwaura.